kusema na kutenda na kufanya. Gwiciria ni wega ni tondu aria othe mararutite indo ciao ni undu wa undu uyu ona mungigatwitia hindi wengi tutikaigwa nganja kuruta tondu ni tuona rekei tuhoe. Mwathani Jehova Ngai we uturaga moyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai witu ni kuri hindi turare na wicokaniririo ucio wa gwetha mbeca ni undu wa kuruta na kugura indo ici Mwathani cia gukuinagira nacio thiini wa nyumba ino Baba. Na tondu wi Ngai muhikia na Ngai mukinyaniria wa maundu ithe wa matuine ndungata ici hamwe na aria angi manyitite undu uyu ni marugamite kigongona-ini giki Jehova mari na nduhio magikwira ni wega ni tondu wa mawiko macio mekeire, ni wega ni tondu wa ikinya riri makinyite Ngai, ni wega ni tondu wa gucenjia maundu ona thiini wa kanitha uyu Ngai ithe witu. Indo ici Mwathani ngiciamukira kigongona-ini giki ni ngukuhoya ithe wa matuine riu witikira gucirathima na gucitheria na riria Jehova iri huthagirwo ugoci wothe ugagucokagirira Mwathani. Rwimbo ruria turinaga kuhitukira indo ici ruinikaga thiini wa ngoro-ini citu meciria-ini maitu miturire-ini itu na tukiuma guku Ngai tukauga ni turathimitwo niwe Jehova Ngai haria hothe igakinya na aria othe magacithikiriria marogocaga ritwa riaku itheru makiugaga we niwe Ngai na aria othe makinyaniriirie undu uyu ukimarathime umahe hinya umahe uhoti wa gwika ona maundu manene gukira maya Ngai. Ni wega ni tondu wothe urutite ciringi yake wi guku wi kuraihu utari guku muthamaki munene Ngai tha witu agitamburukia guoko gwake ni undu wa gukinyaniria utungata uyu ni ndakuhoya murathime ni ndakuhoya mwike maundu ma utugi na muhuko wake ndukanae kwaga angigituiki cia gutungata nyumba-ini yaku Jehova ukamuheaga ni tondu wi muheani. Mwathani ngiciamukira urociamukira uthamaki-ini waku nigetha ikuinagire tugicitheria na gutugiciamura irwamuru thiini wa nyumba-ini ino Ngai na nigetha Jehova ona aria maricithikagiriria makaugaga ititheru. Mwathani ni twi mucukania na cema anaikira kwitukira indo-ini ici nigetha thararie nigetha thukanie ukana toyo no ni nguguthaitha kwitukira riu Jehova igongona ria ihinda riri icio rociamura kuna icio rocitheria kuna Ngai na aria othe makigathugunda mari kuraihu maciigwe meciria uria mangiuka gucia oromahinga maitho thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwaki uria wanoka Mwathani ugacina indo ni tukuhoya ugitagire ici Jehova muthamaki wa Israeli aria manahutia matari na moko mega oromahitha kuri ici Jehova ituika cia gukuinagira na cia gukugocaga hindi ciothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona nyingi twetikie. Ndamukira indo ici kigongona-ini giki na ndacitonye haha turutagira magongona Jehova Ngai wa matuini ni kuguthaitha riu witikira gugiciamura o ringi Baba na gucitheria riu Mwathani gitungata nyumba-ini ino yaku Jehova ituike indo ciaku Ngai ituike indo imwe cia gutungatira thiini wa kiria Jehova gitaritwo thiini wa nyumba ino Mwathani ona ici ni twakunengera Ngai nacio ni twagiciamurira kigongona-ini giki riu thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Murio na ria Roho Mutheru na indo ici ni twamura na maguta maya matheru kumania na umuthi na indo cia gutungata kigongona-ini giki thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Murio na ria Roho Mutheru. Enyi mutabarĩtie ũhoro ũcio Jehova Ngai aromũrathima aromũhe hinya na aromwĩkĩra ũhoti wa gũtungata makĩria nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ithatũ mũthenya ũyũ wa Pasaka kidogo tu. Bwana asifiwe. Rĩu indo ici itikĩrĩ cia kanitha kana tiguo na tondũ ithuothe tũrĩ rungu rwa kĩama gĩkĩ tondu nio tukwenda tumehokere matutũroragire cingĩgĩthũka no ko itigũgĩthũka rĩ
ĩndĩ to tũgĩtagia mbeca rĩu ngwenda mũkuhĩrĩria kĩama gĩa kanitha rĩu ndĩmũnengererie indo ici mũcokie rĩu kũrĩ aya magĩcihũthagĩra nĩgetha rĩu kĩũria kĩu kĩothe kĩngĩ kĩũrio rĩu ciamani wokĩra na gacimai kega rĩu kĩanjĩrĩria kwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩu naniĩ nĩ ciauma moko-inĩ makwa rĩu indo icio irĩ moko-inĩ ma kĩama mũndũ ũtonga wothe wa kanitha ũyũ ũrĩ rungu rwanyu rĩu na waramatia ũhoro ũcio na patroni wao ndakĩrĩ haha magĩtũhũrĩra kana magĩrĩra mate indo ici nĩ moke nĩguo ndĩmanengere nĩguo maciamũkĩre mahote gũtungata nacio. Karibuni sana. Bwana Mũciri ndio group Mũciri ndio group othe kwa receive cio rĩu rĩrĩ moko-inĩ ma kĩama rĩu ici mwĩhokerwo yes on behalf ya kanitha sokeria Ngai ngatho koguo twamunengere tungate ndĩrona hena rogo kana kĩrĩa marũa macio ndĩrona patroni anyitĩte. Bwana Yesu asifiwe. Pastor na kĩama gĩa kanitha rani ngatho ndĩnacio nyingĩ kũrĩ kanitha yothe nĩ tondũ wa wĩheani na ũnyitanĩri mũnene ũrĩa mũratuonirie rĩrĩa twenda itanya rĩa kũgũra mũraũ wa gũtwarithia ũini na mbere wa kanitha na gĩtĩo kĩnene mũno nĩ kwenda kũneana these are official receipts iria tũragũria nacio nyamũ ici rĩu ndĩcinengere gwĩ chairman nĩguo one mbeca yatũrĩte kana nĩguo tũrahũthĩrire na rĩu nĩ njoketie ngatho once again nginya kũrĩ ayuthi aya especially to the executive chairman onakorwo ndarĩ kuo ũmũthĩ na kĩama kĩa ayuthi na ayuthi aya nĩ tondũ wa ũrĩa mũtũnyitĩrĩire mũkĩrutanĩria gũtũma ũhoro ũkinye na ũkinyanĩre mũthenya ũmũthĩ. Nĩ kwenda kuuga nĩ wega ona kũrĩ inyuĩ kanitha nĩ tondũ wa support ĩrĩa mũtũhete. Ngai amũrathime, Ngai witũ amwĩke wega. Ndamũkĩra na nĩ gakinya hĩndĩ ya manina nĩ kũgĩthomera kanitha. Asante sana.